Ica-inĩ ikuhĩ President William Ruto nĩonekanĩte gũkorwo ekĩrĩire ndereti konainie na ungumania, akihinyĩrĩria ndegũtiga ihiga ona rĩmwe rĩtagarũrĩtwo haro-inĩ ĩno. Ũmũthĩ agĩkũrana ũhoti ũrĩa bũrũri wa Kenya wĩnaguo kũgacĩra ũthii wa nambere, ĩndĩ kĩremithia kĩnene nĩ ungumania ũrĩa wĩhĩrĩire. We are also asking as a church, continue to support us. Let us work together as partners so that we can change the lives of our people in a very special way. If we eliminate division, ethnic, political, religious, if we eliminate corruption, theft of public property, we will transform this nation. Ari IGONGONAINI ria GUKUNURWO kwa MUTHIKABU wa kanitha wa GATOREKI John Arap Lelei mwena wa Kapsabet kaunti-inĩ ya Nandi, Ruto nĩ ahutĩrĩirie ungumania ũrĩa ũgũmĩire rũhonge rwa ũrigitani na mũbango-inĩ wa marĩhi ma ũrigitani SHA, rĩu akiuga thibitarĩ iria ciungumanĩtie mbeca cia mũingĩ ikũrũmanĩrĩrwo nacio nginya icokie mbeca icio. Pale kwa mambo ya matibabu, jana tumeondoa leseni ya mahospitali 1000 ambao wanafuja pesa ya mambo ya afya, na hatuondoi leseni peke yake, tutawafuata, watalipa hizo pesa na tutawapeleka kotini, kwa sababu there is nothing as criminal as worse as stealing from the sick. Ruto igongona-inĩ rĩrĩ akĩũria ateti magwithagwithie ũteti, akĩmenereria ũteti wa ũkabira na ngayũkano ũrĩa kũringana nake ũcangĩire harĩ gũcokia bũrũri na thutha ũthii wa nambere. Tupunguze siasa ambayo inatugawanya, tuondoe ukabila katika siasa zetu, na sote tukabiliane kumaliza ufisadi katika taifa letu la Kenya. Nona Ruto akiaragĩrĩria cigi ungumania, mĩario ya mũrũgamĩrĩri wa baba mũtheru bũrũri-inĩ wa Kenya na South Sudan Muthikabu Habatas Van Megan yonekanire hihi kwerekererio kũrĩ ateti bũrũri-inĩ, akĩhũthĩra icunjĩ cia kĩrĩkanĩro gũtarĩria ũkoroku wao gũkorwo marĩ aungumania na atongoria mataracaĩra a Kenya. Some shepherds, be they politicians or church leaders, find it hard to resist the temptation of the 30 silver coins. Some 2,000 years ago, in a dark night in Jerusalem, a church leader, an apostle, a colleague of St. Peter, betrayed the Lord for those same 30 silver pieces. It happened then, it happens now. Some shepherds are ready to throw their sheep to the wolves for 30 silver pieces. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege.